Bũrũri wa Kenya wĩna ngũkũ mirioni 38 kũringana na mathabu ma ũtari wa andũ wa mwaka wa 2019. Ũrĩmi wa ngũkũ ũĩkaine mũno nĩ matumbĩ na nyama, no arĩmi nĩ makoretwo na kĩrĩro nĩ mĩrimũ na ũcindani mũnene wa matumbĩ na nyama cia ngũkũ kuma mabũrũri ma na nja. Kĩrĩa gĩatũmire ngĩe na interest ya ũhoro wa ngũkũ nĩ kuona ũrĩa nyonaga mũrĩmi agĩcaya. Athiaga akenderio gacui, gacui gaka gagĩthiĩ kũnina kahinda gakamba gakamũrĩa mbeca mĩeri ta ĩtandatũ, nĩgetha rĩu kambĩrĩrie kũrekia matumbĩ. O rĩrĩa gathiĩ ningĩ kwambĩrĩria kũnyita thing'a wa kũrekia matumbĩ wega, mũrĩmi akĩone kanyamũ, ningĩ ũkona mũrĩmi rĩu ningĩ rĩu ngũkũ ĩyo nĩ yarenga matumbĩ. No kwa ndagĩtarĩ Mwangi wa Gacamba, ũrĩa nĩ mũthomi wa ũrĩmi wa kĩmerera ena ũrĩmi wa ngũkũ wa mwanya. Yule kuku ambaye ameishi sana hapa ni 20 years. Na niĩ ndiagũrĩte he mũrĩmi ũmwe, niĩ ndokaga gwaku ngagũra gacui kamwe, ngoka kwa ũrĩa ũngĩ ngagũra rĩngĩ kĩmwera kĩmwe ũguo ũguo ũguo, hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie gwĩka research. Ngũkũ rwara rũgĩkinya rwa inji 5 rĩ, ĩ rũraihe ũguo rũkinye inji 5, ĩkoragwo ĩkinyĩtie makĩria ya mĩaka 10. Icio ciĩna more than 10 years. Rĩu ngairenga nĩ ũndũ wa gũthũkia mĩera. Agatũtarĩria thiri ya ngũkũ gũtũra mĩaka mĩingĩ, kũrĩa athĩaga mĩng'ei, matharũ, biribiri na gũtukania na bacteria. Terere ũrĩa wa kĩgombe nĩ ũrĩa wa ũgĩkũyũ. Indo icio rĩ, nĩcio ũrerwo hamwe ũngĩtukania na biribiri rĩ, indo icio nĩ irio cia ngũkũ na at the same time cirĩ irio cia ngũkũ rĩ, nĩ iratũma ngũkũ ĩyo ĩikare mĩaka mĩingĩ gũkũ tĩri-inĩ, gũkũ thĩ ĩno ĩtegũkũra. Nĩ ũndũ ũyũ, gwake ngũkũ citirĩ cioragwo nĩ mũrimũ ona ũrĩkũ. Bacteria iria ndakwĩra twĩkagĩra thĩinĩ wa poultry booster-inĩ ĩyo rĩ, ndĩngĩtĩkĩria mũrimũ ona ũrĩkũ, tondũ igitagĩra mĩrimũ ĩyo yothe ya fowl typhoid, Newcastle, tondũ nĩ tũĩ indo icio nĩ bacteria mũthemba ũrĩkũ, na ithuĩ tũgetha bacteria iria mũtitũ-inĩ Ngai ombĩte cia kũciananga. Nĩguo gũteithĩrĩria mũrĩmi, ndagĩtarĩ ena ndawa ĩrĩa ĩngĩninĩra mũrĩmi wa ngũkũ kĩrĩro. Ũkamĩhe irio icio cia kĩmerera, ĩkameria manyoya mangĩ merũ, hormones ingĩ igoka njerũ, igoka maũndũ merũ mothe, ndwara ũkona nĩ ta cioka ingĩ njerũ, yaani ũkona nĩ ngũkũ yahuana tarĩ gacui rĩngĩ. Ngũkũ ici ona cikarĩte makĩria ma mĩaka 18 ti cia mwanya, no thiri nĩ mĩrĩre. Nĩguo ndarĩkire kuona atĩrĩrĩ, ngũkũ icio rĩ, ndaciga gũkũ mahuti-inĩ na ngamĩigĩra irio cia layers harĩa thĩinĩ, ũkona ngũkũ ĩyo ndĩrenda irio icio, ĩrenda ici cia kĩmerera. Koguo ĩrakwĩra atĩa in short, atĩ ngũkũ ĩyo he kĩndũ ũramĩima. Ngũkũ ici o ũrĩa iraikara mĩaka mĩingĩ noguo iheaga mũrĩmi baita nene, kuona nĩ erĩga kwendia ngũkũ ĩmwe ciringi 15,000, kũrĩa aingĩririe ciringi 450,000 wendia-inĩ wa ngũkũ 30. Ngũkũ reke ngwĩre niĩ ona ndirĩ ndona mbeca ta icio, na nĩ ũhoro wa magegania mũno tondũ mũndũ nĩ arakwĩra atĩ ngũkũ ĩno nĩ egũkũhe 15,000 wathiĩ nayo. Rĩu niĩ ona ngona tarĩ mbeca tũramatunyana, no rĩu tondũ nĩo maretuĩrĩire rĩ, ndingĩrakĩregire, rĩu ndamanengera. To ngũkũ tu, we ndarĩaga irio citarĩ cia kĩmerera, ũndũ ũmwe na nyamũ iria aigĩte gũkũ gwake. Ona ta rĩu haha ndĩna ngui ĩna mĩaka already 18 years, na ĩtũrĩte haha, na nĩ ngui very aggressive, na nĩ very ngui, nĩ ũrakĩona ĩna mbuĩ yes, ndĩarĩ na mbuĩ tene. Kũrĩ we mũrĩmi, ndagĩtarĩ ena uge ũyũ. Mĩrimũ yothe gũkũ woka nĩ tũgũkuona ũrĩa ĩgitagĩrwo na ũndũire. Gũtunywo twatunyirwo ũgĩ witũ nĩ mũthũngũ na akĩingĩria wake gũkũ, rĩu witũ tũkĩeheria. Bũrũri-inĩ andũ nĩ maiyũkĩtie ũrĩmi wa ngũkũ na njĩra nene, no kũrĩa ngũkũ ici cikaraga thĩ wa mĩaka 3. No gũkũ kwa ndagĩtarĩ Gacamba kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ aigaga ngũkũ iria cikaraga makĩria ma mĩaka 20 na thiri yake nĩ ũrĩmi wa kĩmerera. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kamũrũgũ kaunti ya Murang'a, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.